Kuraya na muciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Mwega mũroreri wa Kuraya na Muciĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwĩroragĩra tabarĩra itũ ona gũtũheaga feedback ciaku nĩ tũkenaga na tũkamenya nĩ ũrakenio nĩ tabarĩra ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũngĩ ningĩ, ndakwĩrire gũtirĩ hĩndĩ gũkũ gũkaga mũgeni. Gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ũkaga gũkena. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yumagarĩtwo nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa wĩigithia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Phyllis Mbuthia. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno. Karibu na ũkũ wa Kuraya na Muciĩ. Thank you so much. Kuraya na Muciĩ ndio tende kuraya na Muciĩ. No ũhoro wa manete ndigo. Nduke nĩ ngĩiguĩte nĩ ũthiĩte na kũu ũguo. Ngumu nĩ gũkinya thĩ ng'eni. Ũkaingĩra karũĩgĩ. Ĩtagwo thĩ ng'eni, ĩtagwo thĩ ng'eni. Nĩ thĩ ngĩ. In another world. Yes. Gũkũ tũkũĩ wĩ mũini. Nĩ wega ũkaririkana mũroreri wa Kuraya na Muciĩ nyĩmbo iria wĩinaga. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Wĩrutire nĩguo ũguoyere ndĩtũrĩre na thayũ. Arĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Rĩu na ingĩ nyingĩ. Na ingĩ nyingĩ. Rwĩmbo rũrũ rĩ, ngamenya gũkũ wĩ mũini, ngona gũkũ nĩ ũreka mũciĩtaga show kana mũciĩtaga kesha Tũciĩta show tũcitukanĩtie. Kũrĩa wathiĩte gwĩka atĩa na wathire kũ na wathire atĩa? Wa mbere niĩ njuge ndathire kũina na rwĩmbo rũu no rwatũmire thiĩ nginya kũu. So twambe tũhe rwĩmbo rũu gĩtĩo. Rwĩmbo rũu nĩtũkũrũhera gĩtĩo tondũ rĩrĩ nĩ ndĩrakũririkana handũ wĩna gakuo ka rendi gĩ stadium-inĩ na gabica kau ũtũme tondũ tũkũmonia. Ndiũĩ kana nĩngũkarĩte Karedi wi munini mũno ndakoragwo ndĩ munini mũno na matukũ maugĩtwo nĩ mwega mũno. Reci nĩ nehete biũ ndĩ maita merĩ mũgũnda. Etagwo Ngai wa nyama. Nĩ Ngai mwega. Nyambe njugĩre mũno tũmire ngathi nginya bũrũri ũngĩ wa bũrũri wa nanja na ti ũndũ ndecirĩtie na ti ũndũ niĩ ndabangĩte. Wa mbere nĩgetha niĩ thiĩ-rĩ ndakoretwo ndĩ mũceire. Yani nĩgetha ona hũrwo thimũ nĩ mũndũ anjĩre nĩ tũrenda gũkũ invite igongona rĩhana ũũ no. Rĩtagwo Queen's Night Boston Queen's Night. Rĩtongoragio nĩ madam wetagwo Mary Karogia. Nĩ maũndũ marĩa mekagwo paia. So matiragĩbanga gũkũ state ĩno magabanga rita rĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ magabanga kũndũ kũngĩ. Nĩ mũthenya wa atumia gũka marĩa theru. Queen's Night. Mũkĩwe queen. Rĩu hĩndĩ ĩyo makomboraga marimozine. Makarehe makari marĩa manene nĩgetha rĩu mũndũ aigue queen ya mũndũ okaga queen kũringana na ũrĩa areciria. Nĩ woĩ he kĩũndũ ta kĩu gĩkagwo. Nĩ woĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu. Na ti atumia athũngũ. Atumia Agĩkũyũ nĩ aya gũkũ Kiambu na gũkũ Mũrang'a. Magatua rĩu tũgũikara ta itanga. Mũgũikara ta queen. Ũkagũra nguo ya goro ũrĩa ũtarĩ wagũra, ũkagũra kĩatũ kĩa goro, ũgathondekwo njuĩrĩ ũtarĩ wathondekwo. Wakĩmona kũu nĩ makuini matheri. Andũ angĩ mamenya ti ũguo ecete nĩ ũmoĩ. Ngai. Atĩrĩrĩ agĩkũhũrĩra thimũ nĩ egũkũhe ndeto ici nĩgetha nayo gagĩthiĩ ũhana queen. Niĩ ndaheire kĩndũ kĩa mbere na ndiarĩ na expectation nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ niĩ tiri ndarĩ mũndũ ũrĩa tũngiuga wahũrwo thimũ direct kwĩrwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Betty Bayo. So Betty Bayo nĩ ũrahũrĩra rĩu niĩ hũrĩre kĩnjeci. Ndũĩ niĩ kũhũrĩra kĩnjeci. Mwana witũ nĩ wakĩigua we. Aca tũthiĩ manganjuriro ũguo ndahũrĩra atĩ kũhe mũtaratara. Atĩ rĩu nĩ wakĩigua rĩu official introduction. Atĩ rĩu ta kĩu Betty arahũrĩra kĩnjeci tondũ nĩ mũrata wakwa. Rĩu ndiakĩrĩ na expectation tondũ ndiĩ na maũndũ maingĩ no ndĩ na Betty Bayo ndiarĩ na thĩna. So niĩ ũrĩa ndĩrĩona ndĩ na Betty we moko-inĩ mega nĩ kwĩrekia. Nĩ batoka njoke mũciĩ ndiĩ na thĩna. Tondũ nĩ wakĩnjĩta rĩ. No wakĩnjĩta. No ũndũ wa gũkorwo na Betty Bayo warĩ comforting mũno tondũ ndiagĩaga pressure ĩrĩa mũndũ ekaga mathabu ma gwĩka atĩa rĩu ingĩenda kĩ gwĩka atĩa no kũmũria mwana witũ tũrakua kĩna kĩ akanjĩra ndũgatindwo ũgĩkua kĩna tiga nacio kũu nĩ nyingĩ iu nĩ mũndũ ta mau. So nakĩrĩ na mũndũ wa kũnjanũra ndarĩ na mũnyaka. Visa ndio makũ-applyra na kũu kana wa-applyre gũkũ. Maũndũ mau ndũ-applyagĩrwo nĩ mũndũ. Maũndũ mau nĩwe wĩkagĩra. Kwĩ maũndũ marĩa ũtangĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgĩthiĩ mabũrũri mau no nginya ũkorwo wĩ mũndũ njanja. No ndĩra Betty nĩ na ũhoro. Betty rĩ. Betty anga nĩwe koigi. Betty Bayo nĩwe kitikio. Rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ kitikio gĩkĩ rĩ anga nĩ gĩgoka ta next week. Ngwĩre Betty Bayo nĩwe kitikio. Rĩu niĩ ndorio anga magweta kĩrĩa itoĩ ngahũrĩra Betty.
maroria kita mahoro moria tugo mandareria barogoro. But the best thing nete niere actually ndiale ginya na passport ucio ndu ndora makai o akumakania no passport yakwa na visa ciumire ikuhaniririe muno ni ukanyita passport eterera horari ugathie kwa embassy no ndathire kwa embassy kindu kembere ndiewe mundu ni imagwo kana aheagwo as in ndiare na Ndore na exposure. Urikana ni gwitu gutire kwage mundu thiete agoka ku story. Ndu ko mundu hea mundu story okona imagination. Ni ginya imagination ni diari. So ndagithagwo ni mundu akanjira thie ukugo no hakinya hundu kaugio. Na ndukaugiwa ndukahuthia ciugo ta ici. Ngagitaro. Ndari muceire wa mbere ndira gutiga mwana wakwa. Ugo ti ru ndahoete muno ti heo. Ona ona daimo no wega. Torora ni ona gukorire ti bio methire. Ona lewi no anyita lewi. So ndiere na feeling ile ya kuigwa ti ni madaimo mothe ndagorange fast gorange hwani adia hoete ndokeri ucine ngethie. No ndo lewa makirire ti ndonaga andu makimo makaringika. Ngeji kurigo kari big deal. Is it a big deal? Kajukire. Atirire waringikio niki? Uraringikio niki? Ngeimwo. Ni ndaimo ndaugire okay. Sawa. Aya ni waimirwo? Ngeimwo. Ria mbere wathie embassy ni waimwo? Ngeimwo mwana itu. Weri watia? Na thiangi urio ciuria ta urathie ku urathie gwika ate wina ciana cigana wina muthuri wina ciana cina miaka igana maundu ta magugo mundu very pastoral maundu magi kawaida ndarija gucokia kinjatire riu kuringana uguo uga ri aiko urathie kuinari ako wi muini na wathi kuinari ndungihoya visa eno category no yeah wabatie ku apply category anga ya P1 ya performance visa so akinyandikira hau uguo P1 visa nitakuga category no ngwenda uthi apply of course ndina kiheo ndiguo riu ri ni ndauma hau ri ni ndona andu makirira tondu ndindira rurira menya mundu arira thacia kenya kenyinuke ni nyambura ngikiinuka ndainuka ri Gerote muthuriro wa nikaita ngimuhurira ngimani ndaheo kathi kahana rangi ndikane koka koge gatune kapini kinera kumwo kaburu ni gakoheo ajurite waheo karangi ngimana kapini kinjira mwana itondo ngikeimwo ndu hana koimwo ukatucokera ringi tukihuria ringi the same day riu ndauma kwa embassy ndathire town tukihuria ringi the same day tuki apply another appointment riu ndathirita ringi ngithire riu menyete uria nguga riu ndigibanga riu ndukiri no samba riu nguru ndabangu ri ngithire nyihitie na ngiheo visa riu ngiheo kagu kangi gakoga ka green kindu ta kiu uguo ngikiheo ni nyambura ngimenda ndathie America no ndu uria wihonie ndiakenaga ngakenereruka tondu niguo ni ndimucire kana kwa kena mieri 10 uguo so ndamenyaga riu nguthi na ndathiaga kwanja mieri 2 riu ndaiguaga pressure kidogo gakoragwo kene ta happy sad moment nduri mukenu muno uguo but anyway muthenya wa guthie US nigo wagenetie muno tondu mbere nie ndioi ni kaundu serious as in ndie kana itakuwa serious ndioi okay anyway nduri mundu serious ene ndikoro ndi kuri aria matamoi tiki mundu serious ona hani ndi serious rimwe muno no wende kuona ngibehave serious na ndirahota as in ndirahota so muthenya ndambite guthie guceria muthuri wakwa kwa arata kwa mari na gugu mende ta guthi kumuona menda kumuona no anyita ni torongiwa ni ukandehera muthuri waku muthenya umwe so muthenya tutobangite guthi tucere no ndegene utuku ndina pressure ndiramya kana ndageri ukwira ndina pressure ngithige ceria ciana ciakwa na muthenya makigeithania na family cio twake family friends tukimenyana then tukiratiriri na ndathi ndege hoine ni ndio ete ni horo wa kuharirio mundu atithia makite ni hoine ucio tugithi photoshoot hau then mwenda horo bica kahawa West Coast Gai ndege yari atha cigana yari atha ithatu uguo betibo akahora akanjoria we kuni upakite kama kaigo paka gido nyingi kaido like ahari ta kwina emergency like tandu munene I'm like okay ti guota inyoguo mundu afangaga irato pepe temwe uguo uri umurithia ta nduthia conference we ndenya ngithia conference Nyeri na nithia Murang'a na nithia kahoro we serious na Murang'a na ndikanagia nguo hiyo ngari igikura niki guthiri atia ngikianji kuigwa kana maundu magani mataba serious we rundu ndathire kuria gwitagwo airport actually ni ndio airport kuliri ndoire uba nigetha uba ngike ni ndio ndagithiete ku nduri wathie airport mbere ya maica-ini maku gwika atia mutani mundu witu wanathie kundu
ndamenyire muthenya ucio ndamionire ngai hau kwaja guthukia mo ndakinyire kwaja ngi uria mundu uragia onaga tiketi yaku tondu nginya urathi kwa international travel kana kwao mundu hana tu official kamuria ino ru mundu athiako akaja ngai mani gucereirwo ngai ndutengera uthi nginya gore ni ru ndatengera ngai ru ndatengera fiuri as like ru ndathi gukora kindu taki gukora nguria ru ngumwira ati ni ndioi uru munyaka ari beti baba haria mari kumurira beti mwiko mundu menyaga ati akuria muri ru ta mwiko ri woguo ndare na pressure ru pressure nyiteire ngeji kumenya ayaya time ni thiru akakiru woguo ngegitengera mahenya maigana ona kuo no mwico ine we no twakinyire ndege-ini kindu kire ndahitiri mahitia mahendo kitakageri gucokera kana itangicokera hindi ingi ni uko ndi muhutu my friend urengira ndwarite wa mbere hena waiting time ile ugweterera nituo ucokere wigire ndege ningi kamwire ugikaria yani kamwire no reherwo tumentu twa ndege o no no kurehere umwite nginya baba ni urio ni wenda ho ni ndamenyire hindi ingi itanaingira ndege ni wele raruruma abai murehe irio ni ndiamba akora itaumite thi niguo ngara wire igikunyitira kau gatege no urionaga andu magipaka no andu akurehe irio wa mbere na menya ru mundu muiruri mundu muiruri Kenya begwire bado una we Kenya kana ukiuma Kenya kana ugithi kundu kuria kungi ni ukoraga hari na ka discrimination fulani kwa mbali so ginya mundu ucio akurehe irio hana tara kurehera muoyo utura no shakari kana we muhutu biyo ru arahana tare what are you taking na nigithuko kihoke nyitanu uguo we ni waratigirwo ugitithukania nigitho menye nete akorero kwaje ru guthukia muno hari ho indo taramenya wega kuria soda itagwo cola ndinga tiko kakora ati fanta uguo ngaugia ngaki so ndana hana kukwehera to maundu funny uturahota ku digest na ha beti ba tutinikana na kigite kimwe uguo beti ba ikarite gite koneria na ni ikarite koneria nge ni drapa manari yakwa Devika tulicemania twacuka wanyita riu wa mbere ni ngaragu undu ucio nginete ndege yo tumite Kenya nigo yumite Kenya no ndira mundu muiru tigani na beti ndeko uguo gona no beti ngana mundu ngiumwe au acha getha ni athungu ona dikale manyita ke turoya ka matiramenya ni ndi no horo ni ngira mwathani ru mwathani tondu mundu athie level ini utare wa kinya no nginya wikire ngoro yaku hinya riu ihuthagira hinya wa ndiro kindu uguo rutio wa kawaida wa go survive no ni ufataraga riu kiumane gukorwo igeta survive ure ndu survive kana niguo tugwika okay kwetha nduri weka ka riu keyumireria biu ndakihuthagira hinya ucio riu kira kiari thina ni guthikiriria irio wambe hena irio iria tangatho hau na ikerwo itho kuria kina no kana kuria kina uririkane mauga pasta maramaanisha spaghetti na one cio maramaanisha like maramaanisha spaghetti ni pasta na mamuji ona tiga baco kire makigweta raisi hau thiini ri ni ndakimakite ndaritha thire ngai kare gukunjo kire ngai Nikimbaza no tugate. Damu ni kiugo rice. Ana tira isi gare chicken. Kiu no kodai gwire thini wa mari to mama magwatiro ta 20. Ni dai gwire chicken. Gewenya. Ni mbego kalime gora. Go kalime. Mwajoli. Pasta what. Wala kia. Chicken. Yegeria. Na ndio nditaraga ndi mundu muthomu we ndirisia ndo umenya we na digiri umenya ndi nditaraga ndirisia ndo matara thomu na ndo ndaigua ngituka ndaigua ngituka ndo kali gotika na no mete kiri kungai gitigundithagia guku riu hau ndo bado itoi ndiamenyaga ati riu tuge tarathiaga Massachusetts kuikaine Boston kana tuge Boston ni capital city ya Massachusetts so niko twathiaga na ni ndioya ati ni ukinya tuge waingira ndege iyo yari ya uthitaki yari ya Turkish ndege Turkish Airlines ndio shirika tuingira ndege ithia direct ginya America ugo mashuka ugo ya America ule ndahone beti tucoka tuthi tuwe ndege ingi karigo arafu menya ni ndeketwo security check nyingi muno ndina ndikana ni iratu ndari na cia mutumbaka nete wariete niki ndari nakio kiari naga suspicion
ni ndabangagwo muno ni he kaundu keho ukoraga andu othe ni mahituka we ukerwo uthonge hare kanjikurirwo mwathani wa Nazarethi Ngai kandeire ki kanike guthire netegwa riu ni ndirarutire hindi wengi ugithi na ndege ni ndigigura kiratu kia mutumbati uria kana tuge ona koti kugura ndu ni cia kuhuthagira na ni wanathi nacio Nyeri Murang'a kuria kungi kabathi ndukagure bata ngoma njeru timiharokie kugura muthenya ucio tondu ukorwo ringi ina tusuma kana tuindo tungikorwo tutari tuhonoku biu na no ugekero ginya kanyamu kage mekagira go test die kana ki matestaga maikira macini ne one kana nyuite ginya mwiro waku wina ndawa kana ki so ni tondu wa mundu mau matigaine riu ndirio ndiamenyaga ni kirathira mbere thiangite maigano na riu ngona kanikio makoma gikatia makirora riu ni tondu wa uguo renda twakinyire tugicoka ukinye taki riu ni getho coke uhane tora toretha ndege ringi tore ru tuge tore guthi tore gukinyite no tore gutengerete ngia riu ni guturageri gucokera ringi rwana riu ndirakinya ucokurikana ndakuite CD ngiri imwe CD ngiri imwe ni katoni eigano no uguo eigano uguo katoni yo na ina CD ni kuga na ndina rurigi na ndina portable kazi ndirakuika wega na ndina bag na ndina goroko no goroko riu CD ici nicoke ciiko scan igerio macini ni uguo marutanie CD icio ciothe hakuhe maigethi makirora kana he kindu giguhithete ku thiini ucoka ru tigero ucicoki kangwera mwana witu ndaigua thengeste ginya kiara mwe ndaigua thengeste tondu menya urathi stage A ukaroro security ugathi B ukaroro ugathi C yani ukanoga ni ndanogete ginya kaigua tucoke ike Digo no riu haithuru tori muthenya wa mbere reke ngiririe ginya ngionera ndirikiona riu ni ucio so CD icio nicio cianogirie na ni kumirudira kuwa CD ona emo riria ringi riothe wanathi ndakua ndarakaria kabathi hare kabanga hare na kumbe aikono cio kwendia nyiruke na mbia kenyiruke uguo ndimuhara ndugire ca riu ndigikuaga kuma hindi umendo ndanogire oinoga proper ucokoririkana airport cia kuria ni ndaihu ndege uri haicira o kuria na kuma haha urathio ugacoko ugathio nigetho kinye haria ndege iri tondu na me ndege ikihaicago na gate A gate B uguo ru hena cina namba FH1 FH2 no na ru cina numbers ru ukarora ukona kuringana no uguo uthiete ndugite kunira kilomita 3 utari urakinya kuri urathi nigetho uhote kuona ndege yaku kana uhote kumenya ruha niho nguonera ni ta stage ni tore mundu kana Nairobi no renda guthie cia nyama kima wenda guthie waigwa koja na wathie bus station na hindi ore ukuite waru te marethe me ora matitiko na moko ru no na mbica yo yani so rugo niguo kwahanaga ni ndanogete muno no undu uria wari wa mwega nete twakina Betty Bayo wega wakwa ni ucio uguo ni ndiramaka muno ndiranyitwo ni kema kone tare uko kana wina no mwanya ndu no horo ru etaririo to moko turathi atia tugucoka tuthi atia gikiona family ria maragira magitugira no ni makioyaine na Betty Bayo magiuka magichanga ru tukinyite ru US tondu anyway kama ndo hakiri karaihu ni undu uritoe wa ndege urite expectaga muthenya ucio ru wa mbere my first experience kindu kia mbere ni ndio yati ungehaica ndege ithie mathaa maingi ni uthia ukariganirwo uma ndege chance ya kwiriganirwo ci iguru ru ugucunga ukira ni ukirire haithuru ngaragu ni thirire na ni wikire atia mathaa 10 na kindu tugene ta 11 hours kama kana 12 hours ndungitinda urathika no uri ndege-ini mathaa mau mothe ni uthire uguo wathama kidogo wacoka Kenya wathie uguo Nyahururu crusade wa nayo wathie uguo wathie ugicoka gwikoro weko twi ndege-ini ai uguo no riu igicukana ikiambata ni hotagiriganirwo tondu kwambata ni mshtuko wa moyo kidogo ni tore mundu ahicaga lift rita ria mbere ukaigua torathiururuka uguo kindu ta kiu ni kihanikaga so mundu mothe ni mundu marenda korektaga na muthenya wa mbere nigetha ndudikinya ngino kaigua tongiambite kuona kanya uri gatege na ri ka Mombatha ona ti uguo ni ndirigeria kaba ingionete movie kana video ya mundu no naona TikTok maybe andu magi travel kana vlog cia andu magi travel kana kabe ngiarorete video ta icio ngoro itene na ushamba muingi no patire ya genagia no kuona Betty Bayo ma o Ngai muira Kodi na Betty Bayo nie ndiro no igira hayana gutigira ro ruina manu
no Ngai nĩ mwega tondũ rubetire na njĩra handũ ikago handũ ikago ucoke uririkane urathi kuria wakinya Turkey ndege ĩrĩa urathi nayo next urathi nayo next ri ndio uramembereria afresh nĩ ta hindi wakinya nĩ ta uma takitoro nĩ hindi wakinya airport rĩu nona uguo nĩ kuo kwambĩrĩria na gũscan na kĩrĩa kĩngĩ ucoke ndũĩ nginya gate iyo nĩ ĩrĩkũ no menye rĩu kũrĩa ringi kũrathoma language utara understand no anyita ona gutika rĩu gutikia karingi ka translation hapa kuri uguo no ũngĩkorwo utari keen nina ndiamenyaga atĩ nĩ kũrĩ screen iria mũndũ acoka kũrora ucoke menye o ũrĩa rakuhĩrĩria no ũngĩoneka screen-inĩ tuge ũngĩkinya ta 5 hours before screen icio cikwandĩkwo maũndũ maingĩ mothe no hatirĩ ĩkwĩgie ndeto icio tikwĩgie no anyita rĩu no ũtinda hau ono mana no tinda hau ucoke ũkorwo ũtarĩ na mbia cia bũrũri ũcio kana hihi a universal medium of exchange tuge ta dollar kana euros kana kĩ wĩna mbia cia Kenya wĩna ngiri 42 cia Kenya ũgũtindĩra wona witũ kana uno egũkũ ĩrĩ wĩra makobi makobi mũmwe nĩ maũndũ marĩa ingĩkwĩra thaa ici ũngĩtua gũthiĩ na kũu nja wambe ũrĩa ũtanarĩka hao mwana witũ na wahota ũkue nginya gacinaki wanyita ũguo ũcoke ũikinya mwena ũrĩa ũngĩ okorwo hena handũ ũrathiĩ bũrũri ũngĩ gatagatĩ ũkona mbeca ũcenjetie cia bũrũri ũcio kana more of a universal money nĩgetha ndũgatindĩre tondũ mang'aragu no ikũrage alafu ũcoke ũkoraga ndege nĩ wakinya thaa 8 cia kũndũ na ũbati kuma airport yo ndege ĩngĩ ũraingĩra nĩ hata rũciũ rĩngĩ thaa 2 utuko mũgima ũkoraga kũ airport ta imagine ukira utuko mũgima mathaa 14 kana 10 mawe mũhũtu ngwĩre ng'aragu no ĩgwĩte rĩtwa kũ anyway by far and large wakinya Boston wa family yaku ya ndwĩru ũyũ nĩ family wega waku na atĩ rĩu nĩ ũrĩgwo nĩ mararigĩ kũyũ niĩ ndagĩcirĩte atĩ ngũkora thũgũ ngĩkora nyawa mbuya tũkĩinũkei tugĩgĩthi twĩkĩre twĩkoma na kĩrĩa kĩngĩ so meeting ndĩarĩ long kuma hĩndĩ gũcarĩ ta mũthenya ũyũ ũngĩ ĩrũ ĩyo Queen's Night kĩgĩthi gĩkora atumia magĩũkĩte marĩa atheru biũ makandĩkĩtwo magakandĩkwo makarorana hamwe rĩu nĩ wĩra kũmwe ndokire maũndũ maingĩ warĩ kũmainĩra na kũina ndingĩkĩremwo kũina no kũrĩa tũinaga Nyahururu kana kwa tũinaga Nyĩrĩ kana kwa tũinaga kũrĩa kũngĩ ngĩkĩmainĩra na I had a very good family time ĩrĩa ndarĩ kũu nĩ arĩ na andũ marerutĩra andũ maragũtwara airport makũiyĩra so ndiiguaga mũno ngĩgiĩka nĩ ũrĩa ndĩrĩthi from point A to B tondũ andũ acio makoragwo mabangĩte program ya kũkamenya muma hatuka mũtwara gũkũ akoyo nĩ ũyũ kuma hathiĩ akoyo nĩ ũyũ nĩ wĩra thĩna wakwa mũnene warĩ kũirwo nĩ athũngũ tondũ ũguo njigana tondũ ũkĩrĩ mũraihu biũ ũguo njigana rĩ na hinya wakwa wothe na ũgima wakwa wothe na nginya gũkorwo ndĩ mũciari na nginya gũkorwo ndĩ mũhiku ngĩcituranĩra cici yothe rĩ hana kana ta kamĩaka 8 gakũrĩa rĩu nĩ mũthũngũ akanyona kwanja customer care rĩu tuge ngwenda kũũria kĩũria hihi ĩrathi ndege ĩrathi thaa cigana kana kĩ ũguo ngĩthi kũũria kĩũria ũguo kuona mũndũ makĩte where is your parent? Where is your mother? No, rekereirie mwana gũkũ atendanira. No. Atakuria where is your mother? Ukona makete. Hey your parents. Hey your parents. Ginya kona magete-inĩ nĩ ngibeli hakuhĩ kũrĩa thimũ. What is your okay? Kĩrũtha kĩu ũguo. No, excuse me, passport. Ke mwana witũ wa mĩaka. Rora mĩaka. Utananyarira rora mĩaka. Tondũ rĩu it happened like thrice. Tondũ ndathire airport nyingĩ mũno ndathire state ta 8 ũguo nĩ kuga ũrakinya gũkũ koima ũgathi gũkũ no ndũgakorwo na nĩrĩa wĩcokere tondũ andũ acio mebangĩte nĩ agoka gwitũ nĩ agathi kuoyo nĩ agathi guocio ũguo no na rĩu ndũrecokera na maũndũ maya mothe nĩo marabangĩte na maũndũ mau nĩ mabange mothe we wĩra waku no kũ avail yourself rĩu kuona so hau nĩ harĩ hahũthũ tondũ ndirĩ na depression nyingĩ tondũ acio nĩo ogĩ kũu nĩ mamenyete but the best part yarĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ okay tau hau ha mũthũngũ rĩ thaa iria arenda gũkuonia nĩ emergency wĩ kanini mamu anyue kũrĩ no tigire mwana ororage gũkũ bagi icio ciothe mũkuithiri mwana mũndũ ta mũguo tondũ hĩndĩ ũguĩte ro suitcase kana nguĩte rũbeti kĩũndũ we ũkona makĩenda kũnjiguĩra no ũndũ ũrĩa wakoragwo wĩ mwega no kũmenya atĩ ndarĩki kũneana gĩbandĩ ũguo kũigua madam I'm sorry madam madam ma'am did you get ma'am I'm sorry ma'am alafu ule ũndũ ndacokire kũmenya nĩ marĩ kaũndũ wa gũtheka gũsmile ũkĩhetũka barabara ũguo mũndũ agũsmile
Ugo kasmairo weke kwa ubali. Ugo kali ngwatirire kamuthungu wa njui. Ithuĩ Kenya ndũngĩgacimirwo nĩ mũndũ ũguo no nginya akorwo arakũmenya no kono akwa igĩca. Tũtambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha Ken wa kũraya aingĩre atũthomere ngeithi cia andũ a Manju ndũgathiĩ kũraihu tũmagarĩtio nĩ AMG Realtors. Maita maingĩ nĩ tũkoragwo na iroto mwanya mwanya na makĩria kĩroto gĩa kwĩgwatĩra handũ we ũngĩta haku. Nĩkĩo kambuni ya AMG Realtors Limited ĩrakũrehera Juja Prime Phase 5. Ũthuthuria ũronania atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Juja nĩ icigo imwe ya iria irigicĩirie mũciĩ wa Nairobi iria irakũra na njĩra nene makĩria. Juja irakũra na gĩcunjĩ kĩa 3.5 mwaka o mwaka. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa thukuru iria ciĩ hakuhĩ na gũkũ mwena wa Juja, nĩ kũrĩ na universities cia thirikari ona cia andũ kĩũmbe cirigicĩirie mũciĩ ũyũ wa Juja. Ũndũ wa kerĩ nĩ Thika Highway ĩrĩa ya connectire mũciĩ wa Thika na Nairobi. Na ũndũ wa gatatũ kwĩna mabarabara maingĩ mũno mathondeketwo kuma mũciĩ wa Juja na icigĩrĩra iria ikuhĩrĩirie mũciĩ ũcio ta kũndũ gwĩtagwo Juja Farm. Na nĩkĩo kambuni ya AMG Realtors ĩrakũrehera Juja Prime Phase 5. O ta ũrĩa ũĩ kambuni ya AMG Realtors yendagia kĩrĩa nĩ kĩao. Na ĩno nĩyo taito ya Juja Prime Phase 5. Nĩ tũheanaga taito thikũ 60 wagũra na ithuĩ na marĩhi maitũ makoragwo me inclusive. Na ũndũ wa kana wa AMG nĩ atĩ tũkoragwo na wabici citũ harĩa Roasters hena nyũmba yandĩkĩtwo AMG Center. Koguo wĩna guarantee atĩ hĩndĩ ciothe ũrenda kũigithia na ithuĩ no ũke na ũcemanie na ithuĩ hau mwena wa AMG Center. Gũkũ mwena wa Juja Prime Phase 5 twina project njega makĩria ya 8 acre plots ndagĩka 7 tu kuma Juja Town, mita 400 kuma barabara ya gũthiĩ mwena wa Juja Farm. O wahĩtũka thukuru wĩ ngumo mũno hau ũtanakinya handũ hetagwo Mastore. Na handũ haha rĩ twina projects cia Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4 na rĩu tũrendia Phase 5. O tũrĩ ũrona customers nĩ mambĩtie gwaka mĩciĩ yao na nĩkĩo tũragwĩta we ũkorwo wĩ part ya Juja Prime Phase 5. Juja Prime Phase 5 ĩgũkorwo na matawa ma solar nĩmo solar street lights. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka mabarabara thĩinĩ wa project ĩno ya Juja Prime Phase 5. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ thitima ciĩkuo na maĩ mekuo. Na of course nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gate ya kũingĩra na kuma nĩyo tũreta Majestic Gate. Ũngĩtũkinyĩra atĩa gũkũ kwa AMG Realtors no ũtũhũrĩre namba ya thimũ na nĩ weno +254 796 888 555 o rĩngĩ +254 796 888 555 kana ningĩ no ũcerere rũrenda-inĩ nĩguo website ya AMG nĩyo www.amgrealtors.com. we wĩroragĩra kũraya na mũciĩ na mwĩroreri wothe wa Inooro TV. Karibu sana Juja Prime Phase 5 na ũkorwo na handũ ũngĩta haku mũciĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũcagũra AMG Realtors. O rĩngĩ nĩ twacokereria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Buthia na Phyllis mũndũ acemanagia na maũndũ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa no rĩu nĩ watuĩkire koigi. Ndatuĩkire koigi rĩu ndigĩthiangĩte rĩu nĩ thiĩte ũguo hĩndĩ tũrathiĩte nginya na actually ũguo uga mũrũgamĩrĩri nĩ AMG Realtors ona nĩ andũ agamĩrĩire akandwara twagĩcemania na kũu ũguo ndiagĩte ma-t-shirt ũguo na ũguo kaũndũ kega ndĩrĩ ũkũnyona nĩ tũthiĩte nake nginya kũrĩa Jamaica korata kana nĩ Jamaica ngĩkinyithia magũrũ makwa kũu ground Jamaica wathiĩte gwĩka atĩa? Tũgũcera ndwĩ rĩu mũkĩrĩa. Anyway, twarĩ kĩndũ gĩtagwo cruise. Rĩu twathire tũrorete Jamaica tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo marĩtwa mangĩ maritũ ndirahota kũmathoma. Ndikagwĩtagwo Grand Cayman kagwĩtagwo Islands na kũu ũguo. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ndakinyire Jamaica na ngĩkora andũ akũu nĩ airũ ta ithuĩ na mahana ta ithuĩ na mabehavagwo ta ithuĩ by fine. Nĩkĩ gĩagũkenirie mũno Jamaica? Nĩ ndĩ interest mũno ya gũthiĩ Jamaica by the way. Tondũ nĩ nyendete rege. Ni Jamaica ona ndiakenirio nĩ ũndũ tondũ gũtiarĩ na ũndũ ngiuga different na maũndũ marĩa ma Kenya.
Kiru kiho no language tofauti na uria makiaragia kaundu ka igwa gakiario ya kaundu kiho jara stake ugo maragia aya Ja Rastafari. King Selassie Elisha's man coming from the line of King Solomon. Otherwise Kai oi ema ogisa kitiboru amuga ndaragwa himo no ndo Itora ria njurire ko ubete ko. Ndoe riu ndikiagite kaunduri kanini. Ndori wakioko ani uguo ani mathikane boda-ine gwitu ni boda gwitu ni muhaka-ine no haria na Ikuru inyitanire na Nyandarua hau uguo no tuikara ni ho riu harare thina hena kaunyandarua kanini Riu nye muthuranaga na Ikuru ka muthuranaga na Ikuru no guthi Nyandarua thiaga maguru riko tugira ndoria kwa nda we ndureke nguherugano Mwana uyu mali agi. ndureke nguherugano riu no ndiraheana tondu na nginya video evidence tugathie wira no uyu ni mundu ngigucerithiria tondu no igwa ni acere hakuhi ndege ki Ari kahawa West kuhurwo mbica. Ambite agathira njiko ene. Ndu ndege no uria ta ya Malaysia utari wahurwo mbica na ciana ciaku guthi gwika na ithuĩ tũkĩhetwo wĩra nĩ client tũragĩthie na mũndũ gwĩtwo Phyllis Buthia na some other humans Phyllis ngamũria atĩ ũkinyĩte kũ kanjĩra niona ndĩ thutha angaigua na ndĩkĩrĩ mbere yake koguo niona ndakinya airport ngetere gũthiĩ harĩa raini ngĩrwo excuse me we're sorry ndege nĩ thire na ndĩ thutha njũkĩte nake we thutha ngĩgĩterera maitũ agĩkinye mũdada kĩmũria rĩu tũgwĩka atĩa dada na customer rĩ client kũrĩa arahũra thimũ ĩ tũkinyĩte ha arenda kũmenya mũracuka thaa cigana na mũthiĩ mũraingĩra tutirĩ twahamba ĩyo ndege ũyũ ũrĩa anyonirie no rĩu rĩ macio mothe tigana namo tondũ no twagĩkinyire wĩra mũico thĩna nĩ gũcoka client ndaratwarĩria tũrarigwo kaĩ arakarire agĩtwĩra tũthiĩ harĩa twarie athiĩ rĩ aingĩrire chopa koguo rĩ ithuĩ tũkĩrũgama nja tũkĩrũgama tũtirĩ chopa nĩ itonga ingĩrai akiuga no mũtingĩre kũingĩra tuonire kanyamũ kambata tũkanjia gũthiĩ na kahana tukutuku reke goke tũgĩkinyana gũkũ iria-inĩ ndiũĩ kana nĩ Naivasha ngĩhihinya handũ ndahihinya handũ ngĩigua kanjia haca ngĩigua kumbe nĩ tũraria na pilot ngĩũria pilot rĩu haha tũrĩ twĩha kĩnjĩra twĩkũna twĩ degree cigana na igũrũ ũyũ akanja ngai ndũkire ndũkamũ confuse ĩgwe tondũ nĩ matatũ ariganĩrwo ũguo reke ngwĩre reke ngwĩre ti kwenda gwakwa mwathani ũyũ njiguagĩra tha No taru nikiweka kahawa West. reke ngwĩre ndahũragwo mbica nĩgetha rĩrĩ ndege ndũkaingĩre ta ya Malaysia ithiũre family yaku ĩtigwo tarĩ yahũrwo mbica ĩtena mbica nawe no anyita ndathire kĩhũrwo mbica anyway ngai akĩra tũtihũrĩtwo mbica as a family tũhũrwo mwathani arogocwo amen hallelujah rĩu rĩ njambi nĩ twakĩrĩ na ihinda iritũ mũno kanyamũ gaka ndakaragĩria rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere karagera mbugara wa nyama gatigĩgera nja mbugara wa nyama nĩgetha mũgwe mũrĩo no anyita gatigĩcoke kahĩtie kagere nginya gwa tĩri kagathimĩrĩria no anyita nĩnyakinyire ũyũ tondũ twanjirie kwaria na pilot mũno ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩ ndũngĩmwĩra agerere nja iria ĩni agere nja tondũ rĩrĩ athimĩrĩirie o gatagatĩ nĩgetha mũngĩtwo kũgwo no mũgũirĩirie thĩinĩ no anyita rĩu ngakĩũri ngakĩhoya kihoya atiri no gakigere nja gatiga ukigara kiria anyway ni thank you na ni wega wina karugano kega muno kwanjaga guthii na kuria murimo na ni wega kuriaga tene na ithuĩ ta niĩ kũingĩra no wathire kĩoro kĩa ndege hihi ndũkanathie kaba weterere ndũĩ mũndũ agĩthiaga ũgakĩingĩra niĩ ngũingĩra mũthenya wa mbere na ndege ndaingĩra rĩa mbere rĩrĩa ndaingĩrire rĩa mbere gũthiĩ rĩ ndathia Dubai na ndiumĩte njingĩrĩte ndege rĩngĩ koguo niĩ ndekaga ũrĩa ndĩrona andũ nginya mũthuri ũngĩ andũ athire koinamĩrĩra ũguo nĩ kĩratũhaga na ndakinya ngĩinamĩrĩra ndathiĩ niĩ ndege-inĩ nĩ ndakorire mũndũ wĩtagwo Moses Kuria na we ndakĩrĩ haha ndakĩrĩ ici cia itonga first class na niĩ ndĩ na kũrĩa ũguo mbathi-inĩ rĩu nĩ ndacuthagĩrĩria mũno ũrĩa areka nĩgetha na niĩ first class no nĩ ndamuonaga tondũ harĩa ndiarĩ kũraihu mũno icio nĩ thĩ igĩrĩ na reke ngwĩre niĩ nda ũcio nĩ andeithirie mũno tondũ nĩwe wanyonirie kĩoro kĩa ndege
Kinjira ikeu nawe wakuraya. Ai. Kinjira. Hindi yo raigua ri ndakoretwo ndamwika interview guku. Ni tuli mwita tumwike interview ta hau atwire gwathire. Uria gwathire. Na nĩ ngũmwĩta. Onire ũgĩcagia ũkinyĩte harĩa. Ũrĩa ũkinyĩte. Rĩu niĩ ndakĩingĩrire ngĩkĩingĩra kĩoro ngĩkore ndeka ngĩrĩkia. Rĩu thĩna warĩ kũ flash. Tondũ kĩgambaga. Ngĩigua niĩ ndahinya handũ ndege nĩ yagwa. Ndege yagwa. Nĩ tondũ kwĩna a lot of pressure na kũrĩa igũrũ. Rĩu ngiuma rĩ ndacũthagĩrĩria nyone aya kana marĩ oki. Ũgĩkora mahorerete kũu ũguo. Kana matiramenya ũrĩa ngwĩkaga. Ngai akĩrĩ o Ngai. Matimaragĩra. Nĩ ndacokire ngĩkora tũirĩtu twarĩ kũu tũthaka mũno. Kamwe gakĩnjũria, so hi sir, it's coffee, tea or whiskey. Ũkiuga whiskey. Hello. Ndio kũrĩ kũrĩrugũrĩria. Botige, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, did I hear you well? Ngĩmwĩra yes, whiskey. Nĩ ndakĩreheirwo tũnyamũ tũigana atĩa? Nguruva. Na kaitu kau nĩ gakinyire handũ gakĩnja, no you can't take any more. Nĩ ndatũmanĩte tondũ ona ũrĩa twariganĩtie nake rĩ, ũyũ ndoragia rĩ nĩ andeithagia gũgĩtia tũindo ta tũu. Otherwise Ngai akĩrĩ o mwega. Tuthomere ngeithi tondu riu Joani ni egũtũhũra nĩ mathaa. Tuthomere. Nĩ andũ aingĩ mũno matũmĩte ngeithi, andũ aingĩ mũno kuma nginya South Africa. South Africa no mũrĩmo by the way. Ĩtiguo? Onagionaga mena time zone tofauti matithom thainya cia utota ici citu. Good. Mũndũ ũretwo Dr. Kenothia. Nĩ mũndũ ũratũmana ngeithi kauga say hi to Dr. Kenothia. Ari mũrata wake mũno gũcia nĩ amuonire thĩinĩ wa show-inĩ ĩno. Njĩtagwo Ngũgĩ and just from Kimende. I live in Midwest State, Indianapolis. I don't ever miss your show every week. Oh, nice. Thank you muno. Nakĩongea kauga hello, I'm Eric from Githunguri. Say hi to my mom and dad in Gitobo, Githunguri constituency. I'm working in Dubai, UAE. Maisha ya Ulaya ni ngumu. Ũgĩrake kauga njĩtagwo Ndagĩtarĩ Mwangi, good job. Akauga Ken, I'll invite you to visit us here in South Africa. Nĩ gũthiĩ ndathi. Haya. Nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Nĩ tũthiĩ West tũkahũrwo mbica. Tũthiĩ kawa West. Tũtahũrwo mbica. Mani. Nĩ rĩu ũkũhĩngĩca andũ mũndũ erwo athiĩ mũrĩmo arĩthia kawa West. Karibuni sana. Na twambe tũrĩe. Na kũrĩa. Maina wa Olympia aranjĩra nĩ arerorera. Good. Mena mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Maina. Kuma Olympia. Nake mũndũ ũgwĩtwo Andrew Muthee. Nĩ kada ĩno Mwangi akauga Andrew Muthee nĩ mentor wake. He hosted me at some point in America. I saw him on your show. Say hi to him and his wife. My name is Tony. Good. Kĩbindi nĩ kĩreronerwo mũno makĩria. Na furana thaka mũndũ ũyũ. Nĩ mbeca, I'm sorry. It's money. Ya, tuikagia atĩrĩrĩ, tũdedicate ona akorwo nĩ ndagĩka ithano matũhũthĩre gĩthũngũ kĩrĩa twathomire thukuru. Oh my goodness, we already launched. Yeah. Mbĩrĩria rĩ we wangi. So, PO Box 75 Ndaragwa. My teacher, Mrs. Kuria. And hello children. Primary Mrs. Geshagi. This is Mr. Kamau. And Mr. and Mrs. Kamau. They are riding a bus. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũgeni nĩwe wambaga gũtuo. Mũgeni? Wow. Yeah. From AMG Realtors. Nĩ ũrathiĩ na mbere gũtonga tondũ nĩ gũkiugĩte nĩ ta ndirĩ mũgeni mũno kũndũ gũkũ. Yes. No tanacemania naguo. Thĩinĩ wa handũ hau no ũkore tũindo tũingĩ twa bata mũno. Wow, takenya mbere tũronchi thaa ici tondũ tũmwe ndahota gũtũrugũrĩrio haha. Rĩu nĩwona rĩrĩa ũrathiĩ West kũhũrwo mbica. Ngĩthiĩ kũhũrwo mbica rĩ West. Andũ West. Nĩ West nĩ kwendagio nyanya. Rĩu ũgĩthiĩ West rĩ. From Kahawa West. Yes. Nona rĩrĩ mũndũ. You see this, you see me. Yes. Rĩu na hatikĩrĩ na tũindo tũngĩ tũtikĩrĩ hau. Tũindo twaku rĩu tũu. Thiĩ ta gũthiĩ. Hena ka umbrella. Hena ka umbrella. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ kanini rĩrĩa ũraina rĩ. Ona no ũkorwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ kũura this stage. Nawe wĩ ũ. Oga ndũngiumĩra. Mũndũ no akahingũra. Hingũra. Nĩ MG guothe. Oh nice. No nginya bamenye ndĩ gũkũ. You must have known I'm here. Rĩu kau na hakĩrĩ ona kanyamũ kangĩ hau thĩinĩ. Bado. Indo itirathira. Itirathira. Gaka kahana ka magic box. Ona wakinya mũciĩ no ũkore ningĩ harĩ na gaciarĩte. Kahana maguta marĩa. Tondũ rĩu rĩ ndĩkũmenya maramenyire woha cabi ciaku na kamũkanda. Nĩ nyonete handũ nacio.
Mwana Icio- itu icio nä iti- ngumo nä icio- ndä ngumo ici itingĩũka kĩrĩa-inĩ. nä ndä ngumo ya tå maå ndå bani Rĩu nake- kaå ndå bani å kanjohera maitå nä å ndå wa kå rä a Massachusetts ereko haha kä mende 50 kå rä a kwa heho Yes. na nä korwo kwä hakuhä na kå ndå kwä nä mwana å yå agä å ka gå kå ndaigua wega nä guo baridi ngwä rä må irä tu å yå nä njå ä kwao na niä maå ndå marä a nyonete tareke må he burana kwamå ra mwana witå ka må kwamå re hau wä na kä rä a ota ä no na nä no korwo matiå arä mwerå erå hä ire gå kå taåni ä å yå rä wä irå å cio mbeo ndä yä gå tigia bandä ngä gå tigia good nä thengio nä gå ä tä kä ra gå korwo niä manie nguga ngwenda gå kira å guo tondå nä thiå rå rå kä irio nä thå nyingä biå Na nä å rä wathoma ibuku rä a ahibirania Hebrews yugaga kuona atä nä tå thiå rå kä irio nä aira aingä mahana ta itu rä nene rekei twä rigicå re mawä hia maitå amen dada kä gongona tanjå gå thioma rä u toma rigi ä no twä rigie ngä atä rä rä Sisi tumekwenda. gå tirä kä ndå må ndå akorwo convincing ta må ndå å rathoma o mandä ko marä a oä harä hatå raga nao rä u må thuri å ngä må rata wakwa enda gå tuonia rä u nä må thomi må no wamo rä u må thuri å ngä må rata wakwa arenda kå hingå ra kä rä a nä getha eke atä nä getha eke araugire harĩa ndå Jesũ gwĩka ũrĩa. akauga atä rä ona jesu thoma mandä ko kira yani ndågecino ithuä nä gatho nä gwä tä kä ra gå korwo wä mä tambo-inä na gå kä rorera tabarä ra ya kå rana må ciä I think that was my time hau nä ho tå gå tirihä ra tabarä ra itå ya må thenya wa å må thä kagå cokeria ngatho må no thengiå må no må ndå gwä two Phyllis nä å ndå wa gå tuonera kanya handå mathainä maku no getä kä ra gå ka gå kå kå heana karå gaku ona kwä raga andå nä wega makamba kå rä a matanathi na ndege å rugarä uma na stomach na wambe å hå rwo mbica na bamä yaku ahota kå rå ta yamo rä westi thengiå må no tabarä ra itå ya må thenya wa må thä tå kumagarä tio nä AMG Realtors nginyagia kiumia gä å kä te nä njä tagwo Njambi wa Njaũ bye igeto Ken Okraya Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.